Ngemi, ndohio na nyĩmbo cia kũgoca nocio ikũiguĩkaga cukuru-inĩ ũyũ wa Mahiga rĩrĩa aciari, arutwo na arutani megwetereire kwamũkĩra kĩheo kĩa mbathi ĩno njerũ kuma kũrĩ mũmbunge wa Kigumo wa Ngarĩ wa Mwanĩki. Mbathi ĩno na ĩrĩa ĩrĩkuaga arutwo 52 gũkuĩte arutwo kuma Kaharatĩ nginya taũni ya Kigumo, arĩa mekũinaga nyĩmbo cia gũcokia ngatho makiuga kĩroto kĩao kĩa mĩaka mĩingĩ nĩ kĩhingĩte. Taũni iria ciothe mbathi ĩno ĩkũhĩtũkagĩra ũthii na wonjoria ikũrũgamaga kwa ihinda, mũingĩ ũkiumũrũrũka kuona mwago wa arutwo. Ndiakoni tũtũraigua tũtingĩrahotire kũgũra nĩ ũndũ wa ũrĩa maica makoretwo mahana. Koguo twacokeria mũheshimiwa wa Kigumo ngatho nĩ ũndũ wa gũsupport aciari. Kũringana na mũmbunge wa Kigumo wa Ngarĩ Mwanĩki, mbathi ĩno ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 7 cia kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra, na thukuru ingĩ igĩrĩ iria cikoretwo igĩka wega mathomo-inĩ nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra kĩgĩna ta gĩkĩ o thukuru, na mbathi ciao nĩ hĩndĩ iraturwo. Tene aciari mareragwo macontribute mbathi, magatigwo makĩrĩha marũni ma bengi, no rĩu mbathi ici itirĩ rũni na aciari aya itũ mũrona haha, mbathi ĩno nĩ yanyu. Rĩrĩa kũiguĩkire honi cia mbathi ĩno hakuhĩ na kĩhingo gĩa cukuru, arĩa mekũmĩetereire maremirwo nĩ gweterera na mamĩtũnga barabara, o mũndũ akĩenda gũkuo nĩyo aigue cama na mũrĩo wayo, na arĩa maremwo magatigĩrĩra o mũndũ nĩ amĩhutia. Na tũroiga nĩ thank you mũno tondũ thĩna citũ nĩ ciathira. Tũrera thĩna mũno, tũgira ciana andũ hana harĩa, tũtirĩ mbeca, tũtirona gwa gũthiĩ, no rĩu rĩ nĩtũgwĩtĩkia na mathomo maitũ nĩ makwagĩra mũno tondũ wa kũigua twĩna mbathi ĩno. Nĩ ũndũ wa arutwo gũkorwo merutanĩirie, kĩheo kĩao gũkorwo merutanĩirie kũu merutanĩirie, magakorwo magĩkinya hau makinyĩte, na Mahiga no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩagĩrĩra na kũheo o indo o kĩrĩa twabatara twa kwĩhoya, ũkaigua ũgakinyagia wa gũtũigua. Tũrahũthagĩra ngari cia cukuru hakuhĩ na ithuĩ, no rĩu nĩ twagĩte rĩu ona tũtiraigua thĩna, tũtiretinda tũkĩhoya ama nĩ anjũ wanafunzi. Mũmbunge wao augĩte mbathi ici ciothe aciari matirĩrutaga na ndururu. Mbathi ĩno to arutwo tu a cukuru ũyũ ĩrĩteithagia, ĩndĩ nĩ nginya mũingĩ wa matũũra marĩa marigicĩirie wa Mahiga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kigumo kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Mĩhang'o.